tiwe ora horo tha ici tondu we ni araki happen kora ki happen ndio ni arakirire tha ici murauga atiriri DJs ti DJs ni DJ ni na higura message yo wakora ringi kwa sariria horo cio wokira uguo wakora riu hashtag icio kana message icio maratumirwo ukaigua ringi he mundu uranyonete handu online ni akora ringi handu nime hashtagiwa ama nime nime hashtagiwa mahali na ringi mundu nyara recirite ate ona ndakwamba gwiciria kana mundu fulani arekire ekurora ithuothe nona abera ni ratuthukiria ritwa twita DJs wenyewe no kuga atiriri o mundu ario wega wake na uru wake ni haria tutonanagia kwiragwo ni kuri maundu mekagirwo ndumaini Gathocia mwanya muradu wa Kikuyu Trading News Castro Media oro hamwe na Central Media na wakinyona haha kumenya mambo imechemuka na dakika ndio ukira ndi handu hetagwo Chivas ni hoteli ikoragwo Kangundo Road na gukita kunywa gacai no ndi haha ndarikia gucemania na kairitu karia githakaga nyimbo guku na no ikoragwo agituthakira kundu kungi kuingi ona TV ni na ndakiuga tondu nuko tuna defeat kwetu igithia na mbere nenda-ini ciokinyaniria haso last week nitwakorwo tukiona ndeto cia ma DJ na yakiri DJ ugo ndauga thoge kiaria nake ciugo igiri kana ithatu tukorwo tukimumenya na tukoginya tukimenya niki kiraria kingi industry no dikikana gwitikira gutwira no vere ndaya jitikira ndimunyiti ogani ngagitwa muhia wa maingi na behind the camera twina Castro Media. Hi uhoro wagu timuru goda wire miroreri maritwa uria yekaga tucokuthia na mbere. Okay, ni njitagwo DJ Racy female DJ na o DJ niguo wira uria ndutaga niyo ni ukariga. Yes. DJ Racy ndari giconi na haha hareto Chivas uthakaga haha kana ni uthakaga kundu kungi kuingi ha ni ngoragwo muno ni ngoragwo ndi guest ndikoro ndi resident so na hani ho hakuhe muno na haria njikaraga koguo wakiona ni ho njukaga ngagikorwo ngichambua wira wakwa akikorora kira trend kana nyimbo iria irakiumira ukaki make sure ati ni wifangite hindi ciothe nigo DJ Racy ndakuona uguo ndauga atiriri kurigana na tukoretwo igithie na mbere nenda-ini cio kinyareria nigo kongiaraniria nawe tumenye atiriri ino industry what is really happening because kuma maundu mameyumiririe ri tutikoretwo tukiona ringi ma DJ makiumira kwaria but before that no ko gitutariria gathabari gaku haria wambiriirie what inspired you to be a DJ uyuka kuingira kana wagereire mathina brenda twambiririe na wambiriirie ku DJ ri. Okay, thaici no ndugire ndina miaka ringi iri uguo ayo githira by November gukorwo ndina miaka 3 na kuingira DJ ni ti wira muhuthu kana ti hari ithuĩ female DJs tikaundu kwa huthu tondu no akimenya ni wira wa DJ urakoretwo wetwo ta wira wa arume peke yake kwa ni ukionaga ni arume nio makireingi no na ikora bado na kora turagithie kana kora uragira ukorwo githaka bado arume nio makoragwo maringi koguo kiingira we muiretu hatikohe hahuthu koguo ria ndaingirire waingira kana ni kirathi urakora ni we wika tona ni ngithoma ndatwara I think airetu eri peke yake no akora kirathi ko ni session ire waingira urakora muwe ni we wika nega challenge tondu by the time wikaingirana na arume ti hahuthu na ni urakemenya arume onao o tokiwe onao ti hahuthu ni mari no ngigira ni ndamenyaga uguo ni gukuhana ina wetha ati nigwetwo ngiwa kaingi ni nderetwo na brother yakwa koguo ni ndakoragwo kana nyendete gukorwo ngika kana ngekora ngienda gwika uria arume mekaga to twaikuroire nake wakora nginya ithako-ini ni ndio muno ithako ria iritu ngikorwo ni ndaikarana muno kana ngika uria we areka ni ndare wa guthaka mubira ndiare wakiria ndiare uria iritu mareka so ngeguro nyendete gwika uria men's meka ya so the doy industry ti huthu on ndaikoragwo ngirorera andu aria magikoretwo kuo na ndikoretwo huthu miaka ni miaka irio no ti huthu so far so good DJ Racy no ko tugwetera industry ti huthu na ndeliete na mbere ihuthite na tura expect na ugithia na mbere guko ekiri huthu no nyende gukuria tiri tutana kinya ha challenges thutha wa kuguciririo ni career eno na kumiambiriria ri uyuka kwambiriria haria mbere fiuri wambiria ati tondu hena andu mundu ina kuja ndaramenya ni erikitie academy no ndaramenya haria ngiambiriria
Ulianza aje na ulijipata aje kwa industry vizuri? Okay, ni ndathire cukuru. Na njoragio muno kana wathire cukuru kana ni gwikora hihi ugibundithio ni mundu. Ni ndathire cukuru. Na cukuru niho twatereirwo mieri 2 na mweri umwe gakorwo ukiheo attachment. So mie ndambiririe hau ha attachment. Niho ndambiririe guthi attachment. Na from attachment hau niho ru ndamenyanire na andu toro na attachment uragithie kuria rigi event-ini irabu-ini. So ni hau niguo uguo niguo ndambirie. Kaingĩ ũngĩkorwo no warĩkia academy tondũ cukuru nyingĩ ingĩkwĩra thaa ici ũguo korwo na iria tũgĩthomire kana iria cikĩrĩ kuo nyingĩ ũkoraga mũrathi mũgakithio theory ta nĩ to niĩ no njuge tu twathire tũgĩkithio theory ũgakora rĩngĩ kĩrĩa ũragĩra gũthoma atĩ macini kana kũmenya maũndũ maingĩ ODJ no ikarire kũ mwaka mũgima nĩgetha ũthome everything kila kĩndũ ũguo ndũkona atĩ no ingĩre cukuru ũthome kana ngorwo atĩ ndathomire academy ngorwo ũrĩa ndĩ thaa ici aca academy nĩ ũingĩraga gũkorwo ũkĩoya knowledge kana basics so from there niwe na rĩu niwe wĩji school niwe nawe cause ndũngĩbundithia everything ĩno nĩ macini ĩno nĩ laptop he maũndũ abatara gũthoma macini nawe ĩkoragwo na maũndũ maingĩ mũno ũguo ndũngĩmenya maũndũ mothe na mĩeri 3 kana mĩeri 6 ĩrĩa ĩrathomithanio thaa ici wezi jua everything no nginya ukorwo we wauma waingira attachment riu niwe wetindike kumia hau ogo ndiye kwira ati no arikia ati riu no arikia kuma academy ati riu wambia guthi gwetha wira ati riu uranda kwambia guchapa magigs tondu riu niguo ndonaga mundu wi cukuru okay mundu wakuri unafanyanga nini mimi niko shule the academy ndirathomera ODJ Rĩgua we cukuru mundu akora tandumira ka mix kamix kariko ukurutako ono wagathondeka atia waingira academy ndukora kwate wathi guthoma everything ati rugima academy ndenda kwambia guthima ati magig kubwa au ndigehenia mundu wauma academy ni hindi wauma riu ni hindi waingira cukuru wambia guthi attachment iyo wambiriria iyo riu ni hindi wambiriria guthoma kono na ndauga ni miaka 2 ndingire cukuru 2020 na no akiona 2020 niho hambiririe mambo ya covid nini so onatoma cukuru wathi wa relax ikoragwo hana driving wathi wa relax waga kuhutia ngari ni uguo no wariganirwo so riu gucoka na twambia gucoka 2021 ya bidiro riu hana tari hindi wacoka kirathi so igiwa ni hena kindu gitagwo hard work na kwenda kumenya mimi napenda kujua sana kaundu kaitoa ndigiwa ati thaa icio guo nishaingia kwa industry nimejua everything no actually ninyonaga na no njoka kirathi he indo ingienda guthoma nona so ndigiwa twarikia academy no warikia guthoma na ndukanaume academy ati wambie gwitia wira au ni kaundu njiraga andu nilimaliza shule last week uko na job nipe job gani job ziko na naweza kwambia job iko na nikutume lakini hautawezana kwa sababu academy ni basics na huku nje watu ma DJ wako ya ndo nasema matathite academy icio ona matathite academy na turari horo wa rume koguo ri no nginya nawe uko witume na wende kumenya muno utake kujua sana urano mo nigo tukima hau DJ Race ri hindi no utanaingira ri kana waingira ri hihi we na DJ waroga up to ukauga hi ni no nyende gukinya hare uri akinyite kana ni ma DJ ari kwacio mako motivate nigetha utuike mundu uri thaa ici okay ma DJ ngigira tondu ndinakingira tene ma DJ ni mararingi muno Honi ndiaroraga rume muno ndaroraga kire ire tumareka akina DJ Pera ni andu makoretwo me industry ni for long so ne ndandaga kurora hena muiritu wi hau uguo umekete in the industry ho karora kona ikoro we ni amekete na haha oraingira we na we kana ni wendete wira ucio ndungiingira DJ tondu mundu ungi ni areka kana wone ya make unajulizanga sio yeye amemake wewe utamake cause challenges national ni nyingi muno ya so ukarora kona kana ni ukuhandle utaweza kuhandle cause waingira DJ riu bugate ntako ya ndewa ya ni wauma jari wewe we public weja riu no wacemania na kila mtu ado different ni irafu-ini ni event-ini urakora ado very different so no nginya umenye kana we ni ukuhota kuhandle the pressure that comes with it exactly. No ukigwetera challenges hau niho ndenda tuthie riu ni challenges ta iriku ukoretwo ukigerera guku industry no male dominated tondu ikire male dominated no we no tutaririe nginya incidences
maundu twana kuhanikira industry no menya andu ingi mati industry no uri ekoragwo maiguaga DJ especially for a female DJ no kuona a very nini picture of how the industry ekoragwo ya DJ. Okay. How hard challenges. Ona naira magagutarika ndikarete muno. No cio ciekuo. Wambere waingira we o DJ ni nyabi hau. O DJ ndwetikaga bado DJ. Utare na indo cia o DJ. Tona ingikorwo de DJ munene muno na ngorwo ndi na machine ta ino urona haha kana machine ire thakaga ya o DJ kaingi muno mucietaga ringi turntable. Ndungituika DJ kana ndungihota gukorwo ukideliver anything so iyo ni ikoragwo challenge imwe tondu ndaingira ndikire na laptop ndikire na machine koguo no waingira ri wambia guthoma kana wambia gwitrain kana kwambia ringi kwambia guthi event ya mbere ri wambia guthi na indo ciene ringi no urahoya laptop no urendaga gukorwo ukirun how music ikoragwo igibangika kana a lot of things no run from men so ru hau ni ho ambagiriria kumetha kana kumenyana nao kana gucemania nao na no ngiuge from you ndio kiwe uria mugikoragwo muhana taririe ndukawe from me. Okay, hau ni njundo ngeria muno so sijui nieleze gani tondu ni mundu mingi wakora ringi urathi kuhoya kindu kana ni urenda kurun something mundu mucio nake ni arenda gukirun something from you riu wakora gakorwo he haritu muno then riu wakora ningi ringi ni waingira wira-ini kana ringi ni haikinyire handu waikorwo no wakimake gukorwo wina indo ciaku ni urenda gukorwo ukiingira media-ini ni urenda gukorwo ukiingira wira-ini na hau niho riu etagwo kizungumkuti hau niho yukagira so riu no nguherenge ona karugano kanini kana uhoro-ini waigie wira mawira maingi kana event nyingi cikoragwo cina arume okorwo ni irabu nyingi ona ni arume actually ndikana ndacemania na kirabu kina aredia ciekuo no kaingi muno ndungi ni hinya gucemania nacio so ukoraga ringi ni urabatara wira na ni mauga gukora wira wikuo kana ringi ona ni ukuhurirwo thimu tondu twakiambia guthi media-ini ukoragwo wi so public ringi ona namba yaku ni nakioneka inawe that ni ukuhurirwo thimu kana wakihurira mundu thimu agakwira kwina wira so kinya ni gugithii gukirora wira tondu wira ndugi gukora nyumba after all no nginya ukirute wira lazima ujitume riu wagicemania na arume makiendaga okorwo ni urakienda wira na no nginya ukirihe riu kiu ucio niguo undu uria riu kaingi ni ni unjiga itari wira muno riu wakiambia kuriha thaa ici ri ni ukinjira ukuriha miaka igana kana ringi wagithii o nginya wakora wira ringi ni umwe kana ringi ni event imwe actually ni wetagirwo wira Kevo gaterwo deal. Unaitiwa deal ukiangalia hivi na wewe unaona ya nimeomoka hapa. Acha ni hapa nimeomoka. Hii ndio I think final. We wagecire no wake win. Be uni hende wira wambia. Ni deal uraigwo nawe ino ndirenda ikuhituke. No wagithii ni gucemanagia na andu acio ringi acio marakuhe wira. Toni ni ndathi handu ngeterwo wira. Na ni hĩndĩ ĩngĩ ũtarĩ na gig rĩngĩ nĩ hĩndĩ ũtarĩ na wĩra nĩ ndateirwo wĩra handũ nĩ a guy na ngĩkĩona no tũrarĩ nake thimũ-inĩ ngĩona ndarĩ na maũndũ maingĩ so akaniambia nĩ tore rĩngĩ ngĩkwĩra rĩngĩ kana ũnjĩre tũcemanie rĩngĩ ta haha Chivas na ũguo ndagĩkire niĩ no nginya niĩ wa mbere time nĩ ngipaga time wega mũno so keep time Joga wira. The funny thing yenye ilikuwa nikavaa official, nikavaa so presentable tondu ni ukora kaingi tukirwo ma DJ mekiraga ona kana ringi twikiraga ngikiraga official wega muno na ngikinya on time so riu ni ndeciria twara na kirabu kiu turacemania ri ndecirie riu nikio giake no na ringi nduramenya ringi riu no na hindi twakingira so ni ndecirie kirabu kiu ni giake na gikijira obviously gotu ndogo ngicire tondu ndagicire ni gugithi wone site mukirihanio ira kiugo ni gikinya on time akachini nikamgojea akiota akuka akafika tukaanza kuongea agitia drinks
mpaka chini. So mimi nitare nyambie kwiro regie kwira riu one uria gukuhana gukaga ndugu no akiona weterire ko gukorwo ki introduce ro wira uria hana he giona ikarire ndarari horo ndari horo ai kari ni ndahajira na gukukihana kana kinjire riu taha kinjire Chivas ni guku ni kundenda ukage kitu kama hiyo giona ndararia irigo kimwira riu ni gwenda guthie no tukiambe tuone kirabu ria kihana kana ukinjira uria guthia kana uria kiria muthakaga guku kana kiugu akinjira ngojea bia Ngikiuga reke ndigitwe patient kidogo. Njeterere. Yona mundu ona ndai na ihenya. Amerelax vizuri. Hakuna introduction ati kana manager onio kana supervisor kana anything. Ngikiuga tani mpe time. Utoikarire mwanake aikara thi hau gugigwa story ni cia cenjia. Mundu ni arakiuga gatombe tukimenyane. Ona the funny thing no igwa gora wakinya handu ugikiuria uthakaga ki kana we ukoragwo na macini ire kana ni uko yani kana ukora indo cia wira na rio the funny thing ira kiumire kanwa gake ni kujira ati kana we don't take it hara twe 2 hours 3 hours tumeka ida mwe restaurant as kama ni wira toroka kwaria ri drinks yegetia soda we ni aranywa na ndugika muria ni ndagwa wira ine wake ru hakinyire handu ngiona ngimwira riu matha makinya hau tondu ndigukiona ta tukwario muthi ri uti gukigeria kwihe cuguri tondu riu ndugikarire muno ni ngiwa mwana kianjira okay timona kewe ni mundu muthia ngugu koguo ni mundu rageri nginya kuhe igitio niguo ndaiguire anjira we kemo ekwira ati ekujira ate araria kana tu oerumuna oerumuku kana gukwe comfortable kade comfortable the funny thing orane ihuriirie turari horo wa hakuhe murie ni turari horo waki turu rari gweterere tutiari ti horo wa wira rumu ni ciake kana ko ii rwimbo rugikoragwo kana ni nako mundu anjira ati shata kuchukua room I'm like rumu ciana ki ya nini the very funny thing arari horo wa rumu utire kindu moritie utire wira moritie utire bia muiguthaneirie no tondu ni anda gukuonia no iria ikuonia kwina kirabu kana kwina wira ri bi urari arafatara gukorwo akireho kinidi ambire kwerewa ni hara kwa saru hende yo ri ari wira kou ukinyaga ukaigwa wenda onu wanoga unashindwa ni nini sawa nafaa kulipa so ngikwira riu kaingi muno to tugaga korwo ni mawira mana turaheo direct wakora ni wira uyu kauhe direct ire igikwona miaka yo ire ni igire hara nditi ho igire handu hangi different no rurakora ni njikaraga kaingi muno itari wira ni undu wake tondu ucio ni warumena turakorana nao actually ni thita ningi handu hangi wira wakora ringi managers rege ndaingira handu wira ni ndakoretwo ngiruta hau ndaingirire hau akora ringi ni anamenya tondu we wi muiretu na ringi hatiri undu ngika ni ndaingirire wira gikora ringi ngikora ni arihetie wira na ngigeri kumuria kana njarie na mwene makugeragio mwenyewe haizi patikana boss hawezi patikana wakora akuriheirie wira na agatinia bia ciake na agakurihairie wira arenda kukuriha nona akurihairie kwenda tondu ule naona ndema anaweza fanya riu kosa yo ignorance ile twina ile wakora ni riri ndema anaweza fanya nini unaona wakora arihirie bia cika nona ni arihirie bia ciake nyingi we urikinyagirwo ni iria we arenda kukuriha nona so ai haria tugiga ate juga andu magitinda makinjira ate ataire tutuna advantage actually no ndimugire haha kana nigeragia ukorwo ngira andu hakuna advantage tuko nayo cause kama wewe ungekuwa DJ wewe to handu wathi wewe wira straight uthikiririo ni straight utapewa kazi kulingana na venye as long as umeshaiva wewe no nginya heo wira utige kidogo kingi mukurania nakio no ikorwo ni murakiuga thiku ici ni guthuku no ri withue kana wena skills kana umeweza ama uko na vitu zako uko na everything no marikuona no marikugia na rukiu ningi kirindu kira uratuma hata nikuwa nikifanya poa aje before nitoke itaka
Rĩu urakora boundaries pale ni mingi sana ya. Urakora no access irabu nyingi no access event nene na sisi tuko capable ya. No ndo arĩa mekuo nĩ amara tũgithia tũkinye hau mbere. No hotete gukorwo o survive atia apart from your standards tondũ industry ĩno ĩkĩrĩ nditũ uhotaga gukungia tu arate uga survive guku industry-inĩ. Okay, wa mbere no nginya we muiritu nigo ndakwira hatirĩ na advantage twi nayo. No nginya ukorwo ukimenya uria ureka. Tondu ni twikoranaga nao matari ti andu ingi gua ti andu ingi oru. Nigo ndakwira na okay wengi ni wenye wako na hizo tabia. Aingi ni aria mena mitugo yo ya gwicira ti as long as we muiritu no nginya ukomena ake nigetha kiria. Tondu tutige gutithia tukihithana kevo tondu uguo ni gukuri. Andu ingi ni urakorana na mundu ni areita boss. Ena kirathi giake. No aratu as long as nigetha kuhe wira arenda nigetha komena tondu rari gote kirabu ni giaku wira ni waku ni ndoka gu perform niki ndiragira ukuri actually we no uragira gukorwo gicoka muhuko ukorwo kindiha wega so go survive modo da survive na riri ungiaga discipline no na industry no itu ungiaga discipline na wage kwimenya actually na miaka yo iri guthiurukira korwo ye hinya muno hawezi no nginya ukorwo ukimenya ndiraigirire industry-inĩ ti atĩ no ĩno itũ ĩna mĩtugo yo ona mawĩra-inĩ mangĩ no ĩno itũ ya ndũngĩ urakora ti thaa ici yani nĩ Kenya kana bũrũri harĩa ũrĩrĩ urakora nginya kawĩra gatarĩ na kũrĩa karĩ mũndũ nĩ arenda gũkũhũthĩra nĩgetha kũhe kawĩra kau no so niĩ kĩrĩa kĩnginyĩtie hau nĩ discipline we ĩkanjugaga atĩrĩrĩ woka wona ndĩrathaka ũrĩa ũkwendaga rĩ no wĩte ũcio ũngĩ tondũ rĩngĩ ũyũka wone kĩrĩa ndĩraruta kana ũrĩa ndĩrathaka ti gũkwendaga hena andu ingi ungita no ngikigwo ndurenda female DJ no warumene ingi muno ya tondu warire ni ndinoka kuhuthirwo nigetha ati heo wira tondu gukuria terere ndina miaka iri thaa ici uguo ni gukwina andu mena 15 years kana 20 years industry ni tugiambi kuhera thaa ici no tumeke ona 10 years atuwezi make so kira ni njugaga ni giki nigo gukwiraga na nigo kwiraga horo uria mundu akarago giikarania kaingi itari na wira jawi gikara itari na wira ni undu wake si lazima njugaga rimwe haha andu hakinya gwatirire si lazima uria we wakwa ri no nginya ukanirwo kindu ya ndungihituka koguo ri nie kira ingiuga ni riri discipline no menya kiria urenda okorwo ni wira urokire wira ucio ni gundutaga no riu ni njugaga wakwa ngoraga riri haria ndirarutira wira tondu riu ni ona event nyingi wonaga ngika mundu agoraga ringi handu ngithaka akona wira uria ndiraruta akanjita from there no ni wajita kundu kungi agatucemania aga office agake we njira wira wiku we turihanie wira maundu macio mangi ma kumit ati before wira ri patane ground ni icio ingi icio ndeto ingi tucemanie ground tondu wona wira wakwa ndungikorwo ukimenya utari urona kiria njikaga ya ni tukoretwo tukiona kuria media-inĩ nĩthiaga kuria media-inĩ juzi urari NTV nigo twikuona kameme no nyenda gukuria kuria media-inĩ ri ni gukoragwo na biasness ino ya arume na ni gukoragwo nginya na maundu macio ma mundu nyenda gukuhuthira nigetha gutware media-inĩ ni different na gukunja okay gutire kundu kwe different kundu guothe we same koguo ni ngoragwo difference nikio igwa gutire media itathiaga na ni ngoretwo ngithie media nyingi na gakorwo ngiran ningi na kwa titha icio go difference ni uracemania na andu different na media different na gutire kundu kwe different kana uguthie real media kana uguthie media max kana uguthie gutire kundu kwe different na kundu kuingi bado urakora kwina arume kundu kuingi na ungiona taru onawe thutha wa kamera ciaku andu bari ingi winago ni arume ona so ndikuona kundu kwina different kenda wikaga ni riri ni kundu guothe ni uthii ukimenyaga ndathi gwika atia ni guka media-inĩ yaku uguo wonaga ringi ndathie rimwe ngacoka ni ndoka wona ndi sawa ri uko free kunita tena ndoka wona ndi sawa ri ni ndoka he favor ni ona nejeraga mundu tero he handu ndari ugakora ringi no wathie ungiraga mundu agutitaga no nginya ukorwo na a different treatment ugitiritwo uru ugu ni njugaga atiriri ni usinipe favor na usini treat differently na nekio ona ngihota kumove tondu ndi ndaga njoke ringi haku wira-inĩ uhe favor tondu ndi muiritu ati ona ndoe gwika ona ndoe guha machine ona ndoe gwika atia
ndiendaga favor nyendaga nĩ ndoka unitreat kama ma DJ wengine okorwo ũrenda ndĩohere macini niĩ ndũkahe different favor niĩ nĩ ndĩohagĩra macini ciakwa nĩ ndĩohagĩra indo ciakwa so ndiendaga gũkorwo na favor atĩ different from men nĩgetha ndũge kuga atĩrĩrĩ we ona gũtirĩ ona nginya macini ndoĩ kwĩyohera koguo nĩkĩo tũramũ favor ona wambia kũheo a different treatment hau noho thĩna ũkũingĩrĩra tondũ no nginya nake auge atĩrĩrĩ hata si nilikusaidia si hata niliona hakuna kitu acha ndiye nyendaga wewe ni treat hivyo uguo titaga arũme acio angĩ ni treat hivyo wenda music different tena okorwo uge gũkũ tũthakaga kĩnarĩ reke njũke thake kĩu ndinda gũka different niĩ na nyenda ndũkani treat different na men reke njikare hau magũtita boy child ta mũruti wa wĩra tukiuga mũndũ ũgĩtwo DJ Race rĩ tũkoretwo tukiona ma DJ magĩtuĩka involved in a lot of dramas tondu nĩ ũkoretwo industry-inĩ nĩ ũkoretwo ũkĩona maũndũ macio ndikana ũtũhe mawoni maku megiĩ ndeto ĩno na no wĩtwĩre atĩrĩrĩ wanakorwo ũkĩ-interact na andũ ta aya tũrona magĩ-trend nĩ ũndũ wa maũndũ have you ever interacted with them on a personal basis ũkamenya nĩ andũ mũthemba gani na industry nĩ tondũ ĩkoretwo ĩgĩcambio mũno rĩ atĩ DJs this no matetete kana no ũkorwo rĩngĩ kĩruta mawoni maku okay ona tũgĩkoragwo na maũru rĩ tũtiagaga mawega ona koguo rĩ nguga wa mbere tũtige kũhũrwo wa mbere kana no wĩkĩte atĩa kana nĩkĩ tũratrend thikũ ici kwanza rĩu okay Kenya nĩ marĩ kaũndũ karĩa etagwo stereotyping ndiũ kana gĩthũngũ nĩ ndatigire cukuru etagwo stereotyping ũgakora rĩngĩ ũrĩa waiguaga atĩ anga mũgĩkũyũ endete mbeca anga mũnjaruo nake endete life ya igũrũ o mũndũ na rĩngĩ na life yake ĩyo etagwo stereotyping tondũ gũtirĩ mũndũ endete mbeca wa mbere na ona niĩ no nyende gũikara ũguo wĩiguaga atĩ anga njaruo ciendete gũikara maica ma igũrũ gũtirĩ mũndũ endete ĩyo ĩragwo koguo tũtiĩ gũkorwo tũkiuga atĩrĩrĩ tondũ DJ fulani nĩ arekire ona rĩ so DJ othe tarĩu ũrakora kĩndũ kĩraniuthi mũno ũgakora mũndũ hiyo sauti na kika kabisa stereotyping so no ũhoro ũcio wa gũkorwo ũndũ ũcio nĩ ũrakorwo ũkĩniuthi tondũ wa rĩrĩ mũndũ mone eka ũndũ kĩebu ũgakora tũkĩhũrwo ithuothe tarĩu ũrakora kĩndũ ũgakora Facebook Instagram hena rĩu ndĩrona atĩ #fear_DJs rĩu DJ ũmwe nĩ arekire ũndũ na ithuĩ nĩ twambia gwĩkĩrwo nĩ watagwo DJ Race #fear_DJs who is fearing who kaũndũ kamwe kangĩkĩka Kenya nĩ ikoragwo na ũhoro ũcio wa kũhũra acio angĩ othe nona yes ũndũ ũmwe nĩ ũrekĩkire niĩ ona ndiũĩ kana niĩ ona ndiarĩ ho kana hena ma DJ ti othe oru onakorwo nĩ men's rĩ ti othe oru nona so niĩ from my side ndiũĩ ngĩaria nĩ mũtũrakinya tũkarĩ nĩkĩo ona tũkĩhemba nginya rĩrĩ interviews ndiko nĩkĩo igwĩte ngoro ngĩkorwo ngĩrega nginya gwĩka interviews tondũ wa rĩrĩ mũndũ ndarona we kana ndarona ũndũ twaneka ithuĩ ta DJs marona ũndũ ũrĩa ũmwe arekire nona wa mbere nĩ tũrora rĩrĩ relationship iria ciĩkuo thaa ici ũguo na nĩ icio ciracũngĩrĩria maũndũ macio rona magĩ-trend thaa ici ũguo to wa mbere ni mũndũ fulani arenda na no njuge ũguo ndao nĩguo kaingĩ andũ mareka nĩ wona mũndũ TV-inĩ nĩ ndakuona nĩwe ũracema thaa ici ũguo ndenda gũkorwo na msanii ndenda gũkorwo na ng'ania ndenda gũkorwo na cere kwanza rĩu kau nĩko karanina andũ mũno wenda gũkorwo na celeb wenda ũrenda gwĩka rĩngĩ kana ũrenda ga shortcut kau ona so ndikuga atĩ anga nĩ ũru gũkorwo wĩnao tondũ nĩega na ndikuga nĩ ũru na ndikuga atĩ nĩ gũtetera ndĩratetera mũndũ si watu wote wabaya no ũndũ nĩ ũhapenaga shit do happen so ũngĩrora ona kana nĩ horo ũcio wa Jeff niĩ ndingiuga atĩ kana ndũgame judge mũndũ kana njuge nĩguo kwagĩrĩire gũkorwo gũgĩthiĩ gũtirĩ mũndũ bangaga ũru kebu unaona ũndũ ũgĩũka rĩ ũkoraga mũndũ ona ũngĩkorwo ũrĩ ũkaremwo kwĩruta hau unaona koguo no tuge atĩrĩrĩ okorwo nĩ ta maũndũ ta macio mahapenire ma Jeffrey in one way or the other justice itakuja kuprevail to nĩ njũĩ mũndũ ũgakorwo wĩna ũkwithĩtie mũndũ very close to you rĩ nĩ ũkũmenya pain ĩrĩa mũndũ ageragĩra koguo niĩ ngĩrwo atĩ rĩngĩ tũrarega kwaria nĩ gũkorwo atĩ tũgĩ side na DJs wenzetu tondũ igua tarĩu ndĩronire message nĩ ngoretwo ngĩkorwo nacio wakora mũndũ agĩkwĩra ati ma DJ siku hizi ni kutuua tu mnatuua sijui ma DJ mnatufanyia okay igua pain na wakorwo nginya ũkĩremwo nĩ kũreply message icio
Peruka kirigwa tere unani ndiroragire unaona ukarigwa wewe ulioke kana ulifanyia nini mtu na mimi sina story yake niseme ati ilifanyika hivi ndio interactaga nao tondu kaingi ni ukoraga tugethie event ine na mukamit inaweza tutaona kwa totire twakorwo twe ati close yeah so mna meeting ile unaona yeye huyu ni mtu fulani hiyo maneno inaishia hapo awe nilikuwa nataka kusema hiyo mambo ya relationship ni unaona ni daiwa utokiurio kaingi ati kana niki turakorwo twe single tikwenda na ina mundu wekwa ndinauga ndĩ single nĩkũigua nĩtũragio kaingĩ ma DJ ingĩ gũkora rĩngĩ nĩ hinya mũno mũndũ akorwo akĩndĩ tinie DJ ona rĩngĩ kũria tũngĩgarũrania kamera ici nyambie gũkũria ndũngĩaga story gaku ũgakora rĩu rĩ ata hiyo story ya brown skin ũrakora andũ magĩtinda makĩũria story ĩyo niĩ ndirĩ karũgano ingĩheana gake na ndigĩkwĩrwo atĩ ndĩrarega kwaria nĩgetha ndĩmũkabe atĩ DJ mwenzangu yani DJ mwenzangu wikinya ili happen me from my view niyo tu nasikia hiyo mambo hiyo relationship hiyo tu jokes cause mnaka ira generation yetu ina okevore bora njana na mundu thaici mukendana ukini na mwako miaka iri ni munokanirie na hiyo ndo iko ndio kana ndio igimetari tutarona scenario ungeora ginya video icio go cia rere guga ni kunogania to hatire undogi na nikio na mundu nikio wa mwa kauga atirire mi kama DJ Resi acha nikae peke yangu to hatire undogi njira ati mundu no ikare hau erorere mundu agikua ena ndagiaga gukorwo ni ari na mundu thiini wake nona ndagiaga tiate are so heartless unaona tona itho ne tukinyaga tondu ari kira tumanie ngoro ngikinya handu gakoro ndi single ringi ndavoidire maundu ta macio unaona tondu ni mahe mundu onawe ni njui wana korwo ringi na handu kana kaigwa mundu agakuhe karugano kauga ucio korwo ndamunyitire hindi fulani ningemuua ndarauga ati ngiamwiroreire agikua ningemuua ona ni ndana korwo na situation wakorwo kaigwa ni hara uiguaga gokorwo ukerorera wina mundu waku tondu mukena na mundu mukiambaniriria gutire mundu gikinya handu ke aguciarire ciana igire ukorwo ndumwendete okay niturarora oru wake uriekire no gutire mundu mutigikinyania miaka iyo atakorwo ndamwendete no hakinyaga nikio ndako generation ino tiare mami aitu kana baba aitu athi kuci mwenda na mwaka ona miaka ile tanathira ushachoka na huyo mtu naona again madam ucio na bado guikara na mundu ati ucio retwo celebrity maundu maria mekumukora ni maingi ni ona nikionaga atiriri kama utakuja kuoa ama utakuja kuolewa no nginya ukorwo ukimenya kakuhikio no tondu industry no ni ukungora haha guikarite haha ngibanga nyimbo ciakwa mundu okena toni arakumenya ikare haha wewe wauma na hau ringi ni muthuri waku akora haha ri wewe gucira twi nake ona so bado maundu maria makoragwo na andu othe aria me public sio easier ona real relationship ni ne ojuga gaterere igire mari nduga force tondu wakinya wanoga ukeva hatiri ndotangika yes watu watajaji alifanya hivi alikuwa anafaa kufanya hivi no ri mundu akoragwo agiciria ningiko uri mundu akwa ndangire karengi go happen yo no mukinyaga handu ni munoganirie mwikinya mugicia na igire ti mwako omwe Awiko brono kanye kule age maroraga na ginya matare magia ciana ri tondu generation ya thiko ici mundu araikara tondu ngania ni araikara na ni ngukira ndore mundu tapiera mundu ikirita miaka 15 game ine na ni ndenda ikara maisha macio araikara ugegoga kugera shortcut niki koguo ri ni ngugaterere relationship ya toina cio thaici ti cia DJs na mutikarora scenario ati ya DJ Fran ira happen ire even ndo iko na ngerora ginya cases nyingi cie online si ati za hizo ni vile tu ciafuatithanisho cia DJ cia twa ikorwo tukihurwo na njira nene mwarumio kurumio ndi ko thaici tutiraria muno koguo ri ndangiaga wega wake ni hara tutanona riri saidi ya mundu ucio nie cia wendo cia kwendana kiego ndieragia muno tondu waigua na mundu ikinya kuraga mundu ri ati ni tondu ni murendanite ni murari na relationship ri kaundu ni kahapenaga na tondu ukurora uria wana mwikira kana wendo uria mwari naguo kuna kwaga na ile pain gutiri rutangika na gutiri kindu kiruta unginogio ni mundu gutiri rutangika so ni juaga kiare mari kiura roga hii thutha ndeto ino kwiyumiria nenda-ini gwe kwetu igi trend mutrendete mieri iri riu ndeto kwetu kimu affect atia kiwira
Okay, nikio wewe ndagithakora atiriri kwina tu hashtag tu hashtag tu ri tiwe ora horo tha ici tondu we ni araki happen ni kora ki happen ndio we ni araki dile tu tha ici murauga atiriri DJs ti DJ DJs ni DJ ni higura message yo wakora ringi kwacariria uhoro ucio wokira uguo wakora riu hashtag icio kana message icio maratumirwo ukaigua ringi he mundu uranyonete handu online ni akora ringi handu nime hashtag ama nime nime hashtag wa mahali na ringi mundu nyarecirite ate ona ndakomba gwiciria kana mundu fulani arekire ekurora ithuothe nona wambere ni ratuthukiria ritwa twita DJs wenyewe no kuga atiriri o mundu ario wega wake na uru wake ni haria tutonanagia kwiragwo ni kuri maundu mekagirwo ndumaine ni haria matayumiragia nona koguo tutie kuhurwo na undu mundu mwarekire male DJs tiate othe ni uru tondu wa mbere ni no njuga ati male DJs kuri nao manyitirire ningi kinya hau ugo ndigira hotera ukinya hau ndika nona tondu wakere gotire ndigucia hena muiritu ni uri wanyita ingiuga ati DJ fulani ari anyitagwo konyitetwo ni acio males nona makanyonia atwikaga uu guthiaga uu nona koguo ndiguga ati acio na marahura ati tondu ni arumeri ti othe uru ti andu othe uru kana ni turatutende kana hizo hashtag munatupea ati fear DJs riu mwani fear nake ni ndokira ndabanga rwimbo rwakwa haha ndokira ndathi wira yes ti ati ndi mwega muno na ndiri perfect nona koria mundu ario tuma wathe twake no tutige kuhura tondu wondu ucio mwarumire tondu tutire oru ona ni muonaga tumukenagia mwoka event-ini tondu ni tu hatire undu ungi happen industry ya entertainment atariho nona koguo ri kaundu kamwe ka happen ire ni no utige kuga tondu ngangania ni arekire ona koguo ndingie kona utonda wigoga no uthie thibitari na ukorwo kwina ndagitari utari mwega ndungiuga ndarora ndikana kinya thibitari ringi nona ati ru tondu riu ndathire thibitari na ngitritwo uru kana mundu itona agikwira ku ni ukora tu maundu tukoragwo thibitari ni tutire tuigua thibitari ote ni yathira andu riu gutigathondekana tondu ti ndagitari othe oru nona koguo ri ti hauthu hatikora to hauthu haro he cia thaa ciothe wathie kwa social media ona toro rorio witagwo athi uraigua kiuria kia mbere kire rorio ni kiu ni turahe passion icio tondu urarigwo no gucokia atia wa mbere nie ndiariho okorwo niguo murauga ati uko kuri no muru ura happen ni njugaga atiriri wathi urihagirwo guku thi ukorwo he no ndu wothe waneka kevu no ukora kwina andu na mari moragana na matari mamenyeka nona ni hara ringi undu ukorwo wi public so guga atiriri ona ucio takorwo umenyekete ugakorwo hithanitio weka undu no kariganira ri muthenya mwa mithenya no uri ukawiyumirie thiri no iri hithuka no iriuma so tweterere justice kana ona ungikia gukorwo wi public ri ni joni maundu mega no mariumira na toge na haro cia DJs cithire tige gukorwo tukiho ndaire jihaji no ire coka nathi yes tukiuma hau ri riu ndira nguria kiuria ki related na riri gukorwo guku kuruta ni murutagira nginya utuku what are some of the challenges mutu na mundu wa mbere ni okay ni uri muthuri tigetha hote kuria kiuria giki tondu ni uri hota ku balance gukorwo wi guku ni gukorwo guku utuku na fatara ko ino kare ngirore kana dikio kana hena ko kana muthuri how do you balance ni uraga twist wega mukaga mwina njano ciuria murehaga anyway ne aga nego soketia kiuria kiu kiuria wega na okay ni de DJ Racy wakere ni director ya Mama Chief niko na daughter 5 years old congratulations yeah thank you tutikarie muno ciaci wangi ni mwana wakwa ni hotaga gwibanga to ngiambiriria ri ndirare ona mwana ngigira industry kana ngithoma ri ndirare onake na wira wothe kana ni uriko to gutire wira ungikenja tondu thiaga handu kana ona muthenya mwana ucio akoragwo kana ni urathi muthenya kana ni urathi utuko DJ ni karia teri ngi wa mbere ni ndakwira ni karia tondu niguo wira uria ni undihagira bills ucio niguo wira uria ndutaga sina kazi ngine nafanyanga so ni hotete gwibanga ngiambiriria cukuru to ndagithiaga muthenya na nginya ndambiriria guthia attachment na kana ngiambia guthia utuko ndi ndakorwo ndina tia okay no nginya gukorwo ukimenya gwibanga ati ukimenya nyumba no menya mwana ucio sawa wakwa 5 years ri generation ino at least to like advantage ya gukorwo ciana ci very sharp ni wakwa ya bidio ndi muikarie thi ndi mwire to ndakimenyete gukorwo ngiuma mathaa macio na ngikimwira wira wakwa ni uyu na ukoragwo no na nguthi thaa ici na gucoka thaa ici ni tokigianire ringi few times
na ikorwo nĩ oka gũkorwo ki accept rĩu gĩra gĩkaga rĩ at least nĩ ngorwo ngĩmenya okorwo ndĩrathiĩ wĩra mathaa fulani ngakorwo ngĩmenya gũkorwo ngĩmũbanga atĩa nĩgetha ngĩmũtiga kĩrĩa ũrĩa ngũmũtiga sawa rĩu hau wĩbangĩre wakorwo na house manager okorwo atĩ ndũhihiuma nyũmba mũtige eika tondũ niĩ wa mbere nĩ njikaraga nake so ndiguo atĩ nĩ haritũ tondũ niĩ hotete gũkorwo ngĩbanga nake nĩ ngoretwo ngĩmanage gũkorwo ngĩmũrera ndĩrĩ ona wĩra kĩrĩa kĩa mũrũrũ na njokeria uko soko ama uko soko kĩrĩa kĩũrahepa mũno okay kĩrĩa kĩu rĩ niĩ njugaga ndirĩ ni siko soko niko kazi uko jo mimi niko kazi ukijishikanisha hizi mambo mbili ati ukue uko na tondũ kĩrĩa kĩrĩa ũkora morale nĩ rĩrĩ atĩ ũrori ũguo tondũ nĩ ndũ wa wĩra wakwa wa ũtukũ nĩguo ndakwa atĩ mwana wakwa na mĩaka 5 ona ingĩkorwo ndĩ na mũndũ wĩna mĩaka 3 gũthiĩ igũrũ nĩ akũremwo nĩ gũtiga kanyũmba angĩkĩremwo rĩ gũkũrĩa tũthiaga wena gĩbandĩ no ũkĩhote gũthiĩ no rĩu niĩ ndĩ na mũndũ atĩ ingĩkiuga atĩ I'm married or something but ona ngĩoka rĩ nyendaga agĩgoka rĩ agoka akamari a DJ ũngĩoka kana nĩ ngahika rĩ ngahika de DJ oka kimenyaga oka DJ ũrĩa oka ni approach rĩ aga approach a DJ so ukikuja hope nĩ ũramenya atĩ gũtirĩ DJ gũtaga wĩra mũthenya angĩruta wĩra mũthenya nĩ ũkora rĩngĩ ona guo ona ngĩthiĩ mũthenya na ngathiĩ ũtukũ so ũgĩoka rĩ hati yakorwo hena haro rĩu ona kĩũrĩa kĩu gĩakorwo atĩ ũramanage atĩ arĩ gĩtigakorwo ho tondũ wa rĩrĩ nĩkĩ ndĩramanage oka akora DJ koguo nĩ aramenya rĩrĩ wĩra nĩ wa ũtukũ kana nĩ wa mathaa maya ku interact nĩ men's nĩ aramenya industry ũrĩa ihana koguo niĩ ingĩkorwo nĩ ngacoka kana nĩ ngambia kũndate rĩngĩ nĩ tũronire twĩna hope ũgĩkorwo Madam Boss nĩ aragĩthire na mĩaka ĩyo rĩ ona ndĩrarelax ndĩrauga I'm still young ndĩrĩ mũnini no ndigũkiuga atĩ ũrĩa gwagĩkorwo agĩthire nĩguo gwakorwo gathiĩ no hakwa niĩ ndikoragwo na ihenya tondũ nĩguo ndakwĩra industry ĩno ngĩambia kũnyitanĩria maũndũ merĩ matatũ ngĩambia gwĩciria ngang'ania kana ũgĩe kana wambie ningĩ kũgĩa mũndũ ũrarigwo atĩ wĩkũ ambagie gũkwĩra uko na nani mimi sitakuficha nikiwa kwa club niko na wanaume huku wamejaa huku wakinya haha fans yaku abere kinyaga haha ugeithĩtio nĩ ũyũ wĩna ũyũ anga nĩ hũrirwo mbica nao mbica icio ndigũkwĩra atĩ twahũra mbica nawe Kevo ndũgathiĩ gwĩkĩra Facebook rĩu wahũra rĩ rĩu nĩ haku harĩa gũtwara nona koguo no nginya ũgĩkorwo nĩ kũgĩa na mũndũ rĩ niĩ agoka akĩmenyaga kuko hivi na hivi nikĩ hakoragwo na hiyo time ya date na nini na kujuana so niĩ ndirĩ na ihenya ndirĩ na ihenya rĩu tũkũrekereria DJ Resire ngondwarĩrie kairĩ tukake na kuja karenda kuingira industry okay what to expect what not to do and what kenye tu anafaa ku expect kwa industry yakikuja okay ngumera terere tondũ niĩ nyendaga gũkwĩra ngũhenie tondũ niĩ wa mbere ndagire mũndũ wa kũnjĩra atĩ gũkoragwo kũhana ũũ no ti atĩ warĩ ũndũ mũgeni mũno tondũ ndagĩkoragwo ngĩruta mawĩra maya mangĩ ma kawaida ngũkwĩra DJ nĩ ta wĩra ũrĩa ũngĩ wothe no wĩiguaga mũndũ akĩona tondũ atĩ ũraruta wĩra kĩrabu ngũkũria kĩũrĩa kĩhũthũ Kevo niĩ ndũrĩ woka kĩrabu ũgakora empty ona kĩngĩkorwo gĩkũ nona andũ acio makoragwo kũu thĩiniĩ rĩ ndũkaigua makĩnjanjwo maũndũ maroraga DJ ũcio mũirĩtu wĩkũ koguo rĩ wĩra ũrĩa ũraruta ndũkũndibainaga we no nginya ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ ndathiĩ kũrĩa rĩ na ndaigua kwĩna challenges na ndaigua kũhana ona nona rĩ mimi nimeendea nini ũgũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ ndathiĩ wĩra niĩ ndĩho mbia ciakwa inoke hiyo ndo maisha yenye nataka okorwo wakiuga atĩrĩrĩ mũndũ igua kũria naona siku hizi unafanya kazi Ravington sijui Karen kuna mababa sijui nini sasa rĩu were nĩwe ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ ndathiĩ harĩa rĩ ndathiĩ kũgĩra babas kana ndathiĩ kũgĩra kana ndathiĩ wĩra nona ũkũringana na ndathiĩ gwĩka atĩa nona target yaku ya hakiri ciaku ndũkauge atĩrĩrĩ atĩ mũndũ fulani ndonire DJ fulani nĩ mũirĩtu agĩkorwo gĩikaro we ũrenda atĩa nona hiyo ni career kana woka o umenyeke kana woka nĩgetha ũkorwo na advantage cia maũndũ mangĩ koguo rĩ o DJ wa mbere ndweke tondũ nĩ ũrekwo tondũ challenges ciĩkuo nĩ nyingĩ na ti hũthũ no nginya ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ wokĩra rũcinĩ ũkorwo ũgĩtire ndanga nĩ ũrumirwo anga nĩ werirwo ngorarĩ na ngania rĩ nĩ ũkũhota kũhandle maũndũ macio
Waigera irabu icio rathi kuria wira kana event icio rathi kuria wira no kaingĩ ti irabu ona event tondũ event na nicio ngũkwĩra wega atĩ nicio irihaga wega mũno koguo no kore event wakora rĩngĩ arĩa me hau marakwenda we before makuhete wĩra ũcio rĩu nĩ ũkũmenya atĩrĩrĩ nĩ deal ũkũhĩtũka nayo kana ũkũdecide atĩa so mũndũ nĩ wakorwo ũkorwo nĩ ũkũmenya niĩ ndigũkwĩra nĩ wĩra mũru tondũ niĩ wa mbere ndingĩkorwo ngĩendereithia na wĩra mũru actually tũkĩaria ona maũru maingĩ niĩ ũyũ nĩguo wĩra wa ndaugaga njiguaga nĩ gũkorwo ngĩkinya harĩa ndĩ thaa ici ũguo but so far so good I enjoy what I'm doing njuaga nĩ wĩra no niĩ nĩ enjoy ya gũkorwo ngĩruta wĩra ũcio gũtirĩ kĩndũ kĩgata okay have fun at the same time okay nĩ nona nĩ wĩra niĩ wakwa wa mbere nyonete wĩ mwega mũno so ũkorwo ũkĩenda kũjoin wĩ mũirĩtu no nginya ũkorwo wĩ ready no ũkorwo wĩ ready gũkorwo atĩ ũkĩmenya maũndũ marĩa megũkuo rĩ ti mahũthũ na nĩwe ũkũdecide kana nĩ ũkũmahota so niĩ na njĩra irĩtu arĩa marenda gũthoma mũtwethe nĩ tũrathomithia ũingĩre cukuru ũthome ũkiwa ready ũkorwo wĩna passion usonge ingie kazi yes ndenge mũno nĩ gwĩtĩkĩra kwaria na niĩ DJ Racy tutigũbangĩte ndagũkorera haha tukĩyua cai rĩu ngwenda wĩre mwĩroreri kũrĩa wonekanaga hĩndĩ ũrutaga nginya mohiki mũndũ ũngĩenda gũkũhe wĩra ũrĩa angĩgũkinyĩra social media handles ciaku tũkĩrĩkĩrĩria okay niĩ ciakwa ciothe kamera ici ciakwa ciothe nĩ Facebook nĩ page DJ Racy 254 Instagram DJ Racy Twitter DJ Racy TikTok ni DJ Racy na page ciakwa no spell Racy tigathi gwetha ũrĩa maraigu DJ Racy ni RACEY yes DJ RACEY DJ Racy so nenda-inĩ ciakwa ciothe cia ũkinyanĩria page ciothe cina namba yakwa na namba ĩyo njĩkĩrĩte hau rĩ nĩ ya wĩra peke yake ũngĩenda kwaria kaũndũ kangĩ no ũkĩnjĩ no so namba ciothe ciakwa kĩrĩa page ciakwa ciothe ciĩna namba so no ũkorwo done event yothe wedding graduation any event kana irabu-inĩ no ũhũre namba ĩyo tũkorwo tũkĩaranĩria yes mwĩrori otagwo wakĩigua ũcio agĩtagwo DJ Racy ũgĩkorwo wĩna event wĩna ũhiki wĩna birthday surprise tũmaũndũ tũu tuothe tũrabatara gũkorwo na entertainment no ũkorwo ũkĩmũhũrĩra thimũ kũhĩtũkĩra namba ĩno ndagwĩkĩra ha screen-inĩ na no mũthe kũrĩa Instagram TikTok Twitter Facebook DJ Racy RACEY tukiuge atĩa tũkũrĩngĩria hau thank you so much nĩ ũndũ wa opportunity ĩno ndikana na ciugo cia mũico kwĩ mwĩroreri nawapenda lakini hata nyinyi mtupende ũhoro ũcio wa hashtag Wafia DJs mutige gũtũfia tũrĩ andũ wega mũno ũndũ ũcio rĩ nĩ njũĩ nĩ ũkaũthire maũndũ macio nĩ meuka ma dissolve mwĩre tũrĩega mũno andũ athega kĩtu gaka ti koru kamũrata gakwa so until the next time ngagĩtũmũhea maingĩ tunawapenda tunawalombo together